maiguru akihingura mbirira Ngai akimuriukia na ndericukwo aremi iguai kana muikare igurai matu kana muhinge gutire watho mweru ukite ukaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi iguai kana muikare igurai matu kana muhinge gutire watho mweru ukite ukaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na tondu wi mwega Ngai, ndahoya gutherio niwe na kwamurwo niwe. Ndahoya Ngai kigongona kia matu-ini uthererie meciria makwa, ona uhuthirie murigo uria matitikanetie. Huthiria ngoro ino yakwa, Ngai kigongona kia maundu maria mangikorwo igithugunda. Huthiria rurimi rwakwa, ndikaiyuririrwo ni marakara. Jehova ruyure njino na irumi na mĩario mĩrũrũ. Ndathĩrĩria rũrĩmĩ rwakwa kĩrathimo rũcinĩ rũrũ, na ndarwathĩrĩria ũhotani wa Ngai. Ndĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani, ngetigithũkania na ũrũrũ wothe wa kũũraga ũrĩa ũkoragwo ũkuĩtwo nguo-inĩ cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, arĩa makoragwo makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao, makoragwo meharĩirie kũnina, kũhurunja na kũharagania. No nĩ ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha Mwathani na ũhotanĩre. Ruo rwa ngoro yakwa, meciria makwa, we nowe ũngĩhota kũrũmenya. Ruo rwa athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, we nowe ũngĩhota kũrũmenya. Na tondũ nĩ ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha, tũtingĩhota Ngai kwĩhotanĩra ithuĩ. Niĩ nĩwe ũhotanagĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ti rĩtwa inene ndĩ narĩo, ona ti ngumo ndĩ nayo, no nĩ ndakũhoya ũhe kũnyiha mũno na gũgwathĩkĩra mũno, no reke ndikanakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kũbacania wĩra ũyũ, ona ingĩkagerera ruo-inĩ, ona ingĩkagerera mwaki-inĩ, ona ingĩkagerera njũĩ-inĩ. Kiugo gĩaku kiugĩte gũtirĩ ũndũ ikanjĩka. Ndambararia moko makwa na igũrũ Mwathani, ngĩkwĩra nĩ ngũhoete maũndũ maingĩ na ngona ũkĩhingia. Nĩ ngwarĩirie Ngai kĩgongona kĩa mana nĩ ũthikĩrĩirie. Jehova mũthamaki wa thamaki nĩ ngwĩtĩte no nĩ ũnjĩtĩkĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamohora kũrĩa marĩ Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, he roho wa ũũgĩ na ũhe roho wa ũmenyo, na ndũkanareke roho wa ũũgĩ ũrĩa ũkũhe ũtungata-inĩ ũthinĩkanio nĩ Saitani. Ndũkanareke ũhobanĩrio nĩ ndaimono. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ meciria makwa manyitwo mĩgwate nĩ Saitani. Ndũkanareke mwĩrĩ ũyũ wakwa ũnyitwo mĩgwate nĩ ndaimono. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩra ũrĩa wambĩrĩirie na wĩra ũrĩa ũhete moko-inĩ maya makwa ũnyitwo mĩgwate nĩ ũrĩa mũũru. Ndambararia moko makwa na igũrũ, njũĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ũrũthagĩrĩria moko ma Mũlawii, no kaigua gũkaya na gũthaithana gwake. Igua gũkaya na gũthaithana gwakwa Mwathani, tondũ ndirĩ ũndũ ndĩtigĩirie ngoro-inĩ
ndio ndetigirie meciria-inĩ no Ngai wakwa mũrĩithi mwega ndukareke wĩra ũyũ ũhotomio nĩ ndaimono arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo na arĩa manyarirĩtwo nĩ mekũnyamarũrwo arĩa ahinyaru nĩ ũkũmekĩra hinya nĩ tondũ we nĩwe ũtoranagĩria andũ aku Ngai wakwa mwathani wakwa gĩkĩ no kĩambĩrĩria kĩa ruo ta rwa kũrũmwo nĩ ndĩramenya wĩra nĩ mwarie na nĩ mũnene ũrĩa wĩharĩirie gũtũrathima naguo Jehova mũthamaki wa thamaki ndahoya itugĩ iria ũhete cia kũnyitĩrĩra na mahoya ndũkareke cinainio nĩ ndaimono itugĩ iria ũhete cia kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ ndũkareke inyitwo mĩgwate nĩ caitani Ngai wakwa mũrĩithi mwega ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe arahũra ngoro nyingĩ cia kũnyitĩrĩra wĩra waku nĩ tondũ wa ũtugi waku ndingĩigania na ndingĩhota no nĩ ndanyiha mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha na ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa ndũkae kũrora ũhũthũ wakwa mwathani ndũkae kũrora wonje wakwa Ngai hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra nĩgetha ũgacĩru waku wonekane niwe tũbatarĩte mũno makĩria gũkĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua niwe tũbatarĩte mũno makĩria gũkĩra nginya nguo cia kwĩhumba thĩno no tũrĩmĩtiga no kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩthira thĩno no ĩrĩkũnjwo ta irũa iganĩre rũhĩ rwaku Jehova Jire tondũ wĩ mũnene gũkĩra thĩ ĩno nĩ ndakwĩnyihĩria mũno ndakũhoya ũndongorie Ngai we watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki ndongoria na gĩtugĩ kĩa roho mũtheru ndongoria na kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrĩ hinya na ũhoti nĩnjũĩ ngoro ĩno yanetherwo kanya nĩgetha ĩthinĩkanio meciria maya manetherwo kanya nĩgetha mahagaigio no we wĩ Ngai ũyũ ũnyitagĩrĩra ngoro ũyũ ũnyitagĩrĩra mwĩrĩ ũyũ ũnyitagĩrĩra cioneki Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kwĩhokerwo wĩra wa kiumia gĩkĩ no ũrĩa gwathana Ngai noguo ngwĩka ũrĩa ũkũndũma noguo nguga ũrĩa ũkũnjarĩria noguo ngũgũthikĩrĩria ti ngumo ona ti gĩtĩo kĩrĩa kĩho nĩ gũkwĩnyihĩria mũno na gũkwambararia mũno we namba yaku ndĩkoragwo ĩhana ta itu nĩ kũrĩ maroraga ũingĩ wa andũ nĩ kũrĩ maroraga ũingĩ wa kĩrĩndĩ no niĩ nĩwe ndũthĩrĩirie nĩwe njĩtĩkĩtie tondũ wĩ Ngai nĩ kũrĩ makorwo makĩbario mbeca cia thĩ no we Ngai kiugo gĩaku nĩ gĩtongu we wĩ mũtongu we nĩ ũrĩ hinya na ũhoti nĩwe ndĩharĩirie kũbario ũtungata-inĩ wakwa wothe we nĩwe Ngai wakwa nĩwe gĩkeno gĩakwa nĩwe ũhoti wakwa hũthia rũrĩmĩ rwakwa hũthia mũiguĩre wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi muoroto nĩ kũrongoria Ngai ũrĩa we muoroto nĩ kũrongoria Ngai wa igũrũ muoroto nĩ kũrongoria kĩgongona kĩa Ngai thĩ Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma nĩ thengiũ we ũiguaga tha nĩ thengiũ we ũrĩ ũhoti mũnene rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ona gũkorwo ndĩ rĩera-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Ngai nĩ hinya waku nĩ kũrĩ andũ manyitanaga moko ndikahote gũkĩra nĩ kũrĩ andũ manyitanaga moko ndikahote kũingĩra ithaa rĩu nĩ rĩkoragwo rĩrirĩirio nĩ andũ aingĩ no nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe itugĩ ici ciarahũkaga na ikambĩrĩria kũruta wĩra waku ona akorwo nĩ program ya gũcokerwo nĩ mathikagĩrĩria na matiagagaga matiroraga mwena wa mũhuro kana wa kĩanda matiroraga mwena wa ithũĩro kana wa irathĩro matiroraga mwena wa itherero ona kana wa rũgũrũ aya nĩ andũ aku arĩa ũthurĩte na ũkamũra Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra nĩ nyonete ũgĩka maũndũ manene nĩ nyonete ũgĩtwarana hamwe nani thĩ ĩngĩrora no ĩnjage kĩrĩndĩ kĩngĩrora no kĩnjage ona arĩa tũciaranĩirwo nao ona arĩa marĩa nyũmba yakwa kĩũmbe mangĩrora no manjage
tondu kuri uria mundu endaga kumenya na kuri uria mundu endaga kundaguku na rio iguru kuri uria rinjui. Ngai wakwa mwathani wakwa toria turaga muoyo ndeririria kumenyeka ni iguru, ndeririria kuruwirirwo ni iguru, ndeririria gutongorio ni iguru tondu nirio uhotani wa maundu mothe. Ndi guoko-ini gwaku Ngai kigongona githeru ngikwambararia na ngigutia na ngigukumia. Wahotanira undu-ini uyu na wahotanira mbara-ini iria ciothe ndi thiini wacio, nigugukenerera muno Ngai na ngwira ni thengio. Ririkana ndi mundu wa kumbanirie na nda kana rukungu rwa thi. Ririkana ndi wira wa moko maku. Ririkana Jesu kigongona githeru ni nyunaga maathani maku 10. Ndiikaga maundu ma gugutiithia, ndiikaga maundu ma gukugocithia. Ndire muthingu maitho-ini maku tondu ndingithinga gugukira. Ndire mwagiriru maitho-ini maku Ngai tondu ndingiagirira gugukira. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, ririkana ndi mundu wombanirie na ndaka na rukungu rwa muhuro wa riũa. Ririkana ni mawathe makwa Ngai unginduithiria no ni moi makiria moria ingimamenya. Ndakuhoya unjiguirire tha, ndakuhoya Ngai uhotanire na unduirire maundu-ini mothe. Kiugo giaku reke gitutongorie, wega waku reke tuigane, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Habakuku 2:2 nake Jehova akijokeria uhoro ucio akinjira atiriri, andika kioneki kiu bao-ini na ndemwa nene nigetha ithomeke wega itekuriga ni aria megucithoma o magitenyeraga. Na nikio twi haha gugwitira mahoya maitu ma mweri kana monthly prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini maria matongoragio ni Bishop John Githire, maria mokite magakorwo ari tariki 7 mweri wa 11 kuria Theophilus Church Njatha-ini, maria makanjariria thinacara cia rucini o nginya haria Ngai agatutirithia. Nayo theme ya mahoya maya igakorwo ari kwasha in mwaka mweru wa 2026. Thiogoka turathire mwaka mweru. Mwari anyite ogeni. Wi mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV. Ino ni tabarira ya mwihang'iri. Nyitanagera nanie mwihang'iri namba imwe matu wa ndung'u, tukihukura matura-ini maitu, tugatuikania ng'ongo na ng'ongo, ngikurehera mwihang'iri na ihang'iri aria angi miena na miena ya bururi, tukirora maundu maria mageragira o muthenya na mitungumania yao. Tikungi ni guku kwa Murata wa Ngai TV, kuga na gwika. Thiini wa thama 33 mweri wa 14 ikuga atiriri, nake Jehova akimwira atiri, nie mwene na nie gutwarana nawe na nie ngatuma muone uhuruko. Kuhoya Ngai ni gwikira witikio witu hinya na gwatuma urata witu nake wongerereke. Wewe Ngai ni thengio ni gutuhe ugi no menyo wa kuhota kuhuthira thakame theru ya gaturume, thakame iria toragia Damathia na andu ake, thakame iria toragia Saitani na andu ake, thakame iria toragia mucukani na andu ake. Ndahoya utugi wa matu-ini uria utacenjagia no tagarurukaga. Ndahoya tha ciaku mwathani cinginyirire na uhe roho wa ugi no menyo no tauku, na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uria urenda mahinda mama marigiririo. Nigukania thino uhoi wa mihianano, nigukania thino mawaganu, ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we. Na nikio tabarira ya mahoya mahwa-ini ihaha ni undu waku we mutwiroreri. Wi karibu sana thiini wa mahoya-ini na wi karibu sana thiini wa utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni mwathani, nigetha tumutungatire, tumugocithie na tumutiithie.
haha turirikaga mahoya-ini na oroho kiugo-ini kia Ngai ni amu ni gukorwo mahoya na matuteithagia kugia na ugima mwega wa meciria na wa ngoro. Ni kuri andu momeirwo ni uthio wa Ngai ona irio matingihoera hamwe, ona mahoya marara salama matingihoya hamwe. Ndani ya hujia mena thumbi iria nene iria twikagira thaka ndune. Utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku onari. Onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari. Amu ahuri biashara aku neo marari anene athi, amu ndurire ciothe ni iraitithagia ni irahetithagio ni mithaiga yaku. Githe inyue tinyue ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno, uhoro wa waganu ukaingĩha muno. No uyu Ngai nietereire kuona tondu maandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini. Twirute maya na mangĩ maingĩ ni o gũkũ mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku, ririkana ũhũthũ wakwa, ririkana wonje wakwa, no ririkana tu ndĩ wĩra wa moko maku, na nĩwe ũnjĩhokeire kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ. Reke tũrĩkanĩre na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na tũkorwo tũgĩthoma kiugo gĩaku, tũgĩthaithana hamwe na tũkĩaranĩria nawe. Jehova, eheria ngoro nditũ thĩinĩ witũ, eheria ngoro cia mũku thĩinĩ witũ, ũhande wendo ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata. Tũtirĩ mĩhianano tũkũinamĩrĩra ithuĩ. Ngai we wi Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ mwagĩrĩru Ngai wa igũrũ, wĩ mũtheru. Gũtirĩ Ngai ũrĩ hinya tawe. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ ĩiguaga tiga we. We nĩwe ũtũthikagĩrĩria na ũgatwamũkĩria twakaya. Ti therũ we wĩ Ngai. Mawaganu maitũ nĩ njũĩ nĩ makĩrĩte njano, no ndakũhoya ũndekere Ngai. Ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha Mwathani. Ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩakwa na ngarũgama ithenya-inĩ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngetigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe, ngetigithũkania na ũru wa mĩthemba yothe, nĩgetha ndutwo na thomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndiretĩkia wĩ Ngai ũhotanaga, ngetĩkia wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, ngetĩkia wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, ngetĩkia wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani. Rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrohotana igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ ũtũhotanĩire igũrũ rĩa ũgitĩri. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, araika Ngai nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa Jesũ tũgitĩrĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũngitĩra, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhotanĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, na arĩa arũaru ndaria kũhona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa Jesũ kĩgongona gĩtheru, ndeiga moko-inĩ maku. Nĩ
thengio nĩ tondũ wa presence ya roho waku mũtheru, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku rũcinĩ rũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa ngoro ciao itũkũyanĩte, ndaria kĩrathimo nĩ tondũ wa arĩa mena maruo ngoro-inĩ ciao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa mararigwo ũrĩa megwĩka na njĩra ĩrĩa mekũgerera. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ngoro iria ithinĩkanĩtio, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ngoro iria ciĩrirĩirie kũrũgama wega no itihotaga nĩ tondũ wa matũkũya ma mũciĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, we ũrũgamagia ngoro ciaku, we ũheanaga gĩkeno kĩa anointing, we ũrekagĩrĩria hinya na ũhoti igũrũ rĩa ũtungata waku. Ona rĩrĩa andũ me ruo-inĩ makambararia rĩtwa rĩaku, ona rĩrĩa andũ me kĩgeranio-inĩ kĩritũ makambararia rĩtwa rĩaku. Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ ndagũtĩĩa, ndahoya ũthambie na ũtherie rũcinĩ rũrũ. Theria kĩgongona gĩkĩ Ngai wa igũrũ, theria thuri aya Mwathani na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twakũhoya tũiguĩrĩre tha Ngai, twakũhoya twĩtĩkĩrie tu tũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũrĩithi mwega. Ũtũrĩithĩrie ho na ũtũrutĩre ho, ũtũthomithĩrie ho, wega waku ũtũigane. Jehova Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Njetereire gũkuona ũgĩtũhotanĩra tu mũthenya wa ũmũthĩ, no ũgĩtũhe irio citũ cia gũtũigana mũthenya wa ũmũthĩ. Watwarĩirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka atĩ irio citũ cia gũtũigana nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrĩtũtongoragia mũthenya na ũtukũ. Ũtũheage irio citũ cia gũtũigana. Andũ manerirĩria kũheo irio cia thĩ cia kũmaigana, andũ manerirĩria kũheo mĩgate ona ndengũ na indo iria ingĩ, no tondũ we wĩ Ngai ithuĩ twerirĩria irio citũ cia gũtũigana kiugo gĩaku kĩa o mũthenya, tondũ nĩwe werire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo, atĩ to mũgate wiki ũtũragia mũndũ muoyo. Jesu mũthamaki wa thamaki, twerirĩria mũgate ũyũ wa kiugo gĩaku nĩgetha ũndũrie muoyo. Ndawĩrirĩria mũno mũgate ũyũ, nderirĩria mũgate ũyũ ũkinyĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩgetha ũmatũrie muoyo. Arĩa hotomu Ngai mahotomore, arĩa ahinyĩrĩrĩku Ngai mahatũre, arĩa hinyaru Ngai mekĩre hinya, arĩa matarĩ thayũ heana thayũ, kũrĩa gũtarĩ gĩkeno heana gĩkeno, kũrĩa kũrĩ na ruo thengia ruo. Jesu kĩgongona gĩtheru, we nĩwe ũtũmaga andũ manyitane, we nĩwe ũtũmaga andũ maiguanagĩre tha. Teithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, andũ aya matũre manyitanĩrĩire mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cianyu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra manyu. Kĩndũ kĩu kĩnyinyi kĩna mũndũ ũyũ mũthingu wa Ngai kĩrotuĩka kĩguni ũtũũro-inĩ waku, kĩrotuĩka ũteithio wĩra-inĩ wa Ngai. Maandĩko maroiga kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Jesu mũthamaki wa thamaki, we Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti, thamakaga thĩ ĩno yothe no gathamaka matu-inĩ. Rathima wĩra wa moko ma andũ aya, rathima biacara cia andũ aya, rathima mawĩra mao makiumagara na makĩhũndũka, magitagĩre mũrĩithi mwega. Aya nĩ monanĩtie wendo kĩgongona-inĩ gĩaku, ndũkanariganĩrwo nĩo Jehova, ndũkae kũriganĩrwo nĩ athuri aya, nĩ tondũ nĩ monanĩtie wathĩki na magatuĩka a gwathĩka. Ndũkanariganĩrwo nĩ atumia aya, tondũ nĩ monanĩtie wathĩki na magatuĩka a gwathĩka. Anake na airĩtu nĩ monanĩtie wathĩki na magatuĩka a gwathĩka. Ciana cia ngenge no iragwathĩkĩra, no irakũgoca na nĩ irakũinĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Mawĩra marĩa marutaga na moko mao, angĩ maikagia mĩoyo yao ũgwati-inĩ nĩgetha mone gĩa kũrĩa, angĩ marutaga wĩra kũndũ mamenekete mũno, kũndũ matathikagĩrĩrio na mataiguagwo, angĩ marutaga wĩra kũndũ kwĩna mĩtino mĩingĩ, angĩ marutaga wĩra kũndũ marerirĩrio matamburwo, maitwo thakame na maharaganio. No wanarũgama no kamarũĩrĩra, wanarũgama no gekĩra rũirigo. Jesu kĩgongona gĩtheru,
mutheru wanarugama no karugama nao wana mairigira wana mahitha angi ngai kigongona kia mana ruta wira kundu mathinikanitio ngoro na meciria angi mana tunywa indo ciao no ni ngukena ngai ni tondu wa ihinda riri ngai wakwa mwathani wakwa ni ukumaririkana ni ukureka thigino yao ndikae kuhurunjuka ni ukureka utonga wa andu aya ndukae kuhurunjuka lathima kiria kiroka moko-ini maitu gituike gia guguteithia na gukugocithia lathima kiria kiroka moko-ini maya makwa ndukanareke ngai wakwa mwathani wakwa kijehure mwena wa mutho kana mwena wa urio nigetha ndurie wega no tugi waku athuria na atumia na anake na iritu ni makwiririirie na ni makwendete muno muriithi mwega kiria gioka moko-ini mao mwathani ni mehokekaga na maciaro ma mbere mweri uyu tukiruta maciaro ma mbere ni kuri aria mehokekete ndukae kuriganirwo nio mwathani ni kuri aria maiguite mugambo waku na makawathikira ngai ndukae kuriganirwo nio na ni mehokekaga na icunji cia 10 mwathani ni mehokekaga na love offering Jehova ngai kigongona kia matuini ndukae kuriganirwo nio thigino ino yao mahandaga kigongona-ini iri maciaro ma mbere iri magongona ma mithemba yothe ndukareke ngai kigongona kiama thigino ino etuike ya kurira thi ndukareke minoga ya andu etuike ya kurira thi ruo rwao ni ruwi miumagarira-ini yao na mihundukire-ini yao ni umiui minoga yao ni umiui kuria marutaga wira ni ukui na niwe mahandite kuo reke marugame wega utugi-ini waku na kiugo-ini giaku mariririe thamaki waku na kiria kirionekaga muthamaki wa thamaki thutha wa minoga na kuruta wira na moko mao Jehova aria mehokeka na maruto kamarathimaga aria mehokeka na maciaro ma mbere okamaраthima aria mehokeka na first fruit okamaраthima aria mehokeka na sacrifices okamaраthima aria mehokeka na icunji cia 10 okamaраthima aria mehokeka na love offering okamaраthima Jehova ni tondu wi ngai ayothe ni meririirie kurathimwo niwe ndameteria kirathimo kia financial breakthrough ndameteria kirathimo na utugi waku ndetikia aria mahandite kigongona-ini giki matekwehoka mwena wa mutho kana wa urio matekuhingicwo meciria ngai wakwa mwathani wakwa ni ukumarathima aria ngai kigongona kia mamehokekaga na indo ciao thimu-ini ici na paybill number-ini na account number-ini matekwehoka mwena wa urio kana wa mutho aya ni ukumambararia na ni ukumaririkana ni ukumatoria wega-ini waku ni ukumatoria kiugo-ini giaku ni thank you ni tondu wa kigongona giki gia Theophilus Church niwe wirutagira wira ithuĩ tutingĩgwethera indo ciaku niwe weyethagira indo ciaku we niwe wiyethagira indo ciaku ndingĩkũhang'ĩra ngai we niwe wihang'agĩra ngai wakwa mwathani wakwa ndirĩ mĩgũnda ingĩgwethera ndirĩ manyũmba ingĩgwethera we niwe wiyethagira iguru ria witikio rio handite thiini wa ngoro-ini ino yakwa we niwe uhangagira wira waku we niwe uhangagira kurio gwakirwo igongona we niwe wihangagira niwe wirutagira wira muthigari mwega ni uniform aheagwo ngai ni tondu ni njitikitio guo ritwa riaku rirotugira handa witikio thiini witu handa utugi waku thiini witu muriithi mwega ngai kigongona kia matuini ni njetereire kuona ukihotana ni njetereire kuona ukihotanira tondu we niwe wihang'agira we niwe wiyethagira indo ciaku we niwe wirutagira wira we niwe ngai uria nyendete niwe ngai uria ngutura nyambararitie ni tondu ni wirutĩire wira ngoro-ini cia thuri aya na atumia ngoro-ini cia anake na airĩtu na ciana nyinyi ni wirutĩire wira ngai wa iguru ni wirutĩire wira muthamaki wa thamaki ni wirutĩire wira ngai wakwa ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha wega no tugi waku reke unjigane kiugo giaku reke kindongorie maundu mothe mahotekekaga ni tondu waku Jesu kigongona kiama na tondu ni uri hinya no hoti wigocithie ngai wionanie mwathani ikira hinya ngoro-ini cia andu aku nigetha matoranie uru wothe uria manathiririo ndukana manyite na ndukana makinyirire thiini wa ritwa ria Jesu ndameteria rũirigo rwega
andå aya ku ndametirie rũirigo rwega rwa mwaki wa roho mũtheru ndametirie ũtorania mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kuorĩo guoko gwaku kuomotho kũrĩ maũndũ marĩa kũnyitĩte guoko gwaku kuorĩo kũrĩ maũndũ marĩa kũnyitĩte Jehova thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo na tondũ wĩ Ngai maũndũ marĩa guoko gwaku kuorĩo kũnyitĩte nĩmo ndathĩrĩria igũrũ rĩa andũ aya Mwathani ngumo na gĩtĩo na ũtonga mũnene rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga ndigũcenjia kĩoneki gĩa Theophilus ndigũcenjia mwĩkĩre wa maũndũ wa Theophilus kĩoneki nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hitho ciothe nĩ ciaku mũrĩithi mwega rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya wĩra nĩ waku Ngai wĩrutĩre na wĩgocithie naguo mbara ciaguo nĩ ũciũĩ mĩbango mĩũru ũngĩkorwo ũkĩbangĩrwo nĩ ũmĩũĩ wega ũngĩkorwo wĩra ũyũ ũkĩbangĩrwo nĩ ũĩ ndakwambararia mũno Ngai wakwa Mwathani wakwa na ndakwĩnyihĩria mũno nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa manyararaga wĩra waku nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa manyararaga ndungata ciaku tũtingĩona ihinda rĩa kũhoya tũngĩaga andũ a gũtũnyũrũria tũngĩaga andũ a gũtuorota tũngĩaga andũ a gũtũkararia tũtingĩona ihinda rĩa kũrũgama wega no nĩ ngũgũtĩĩa we Mwathani we mũrĩithi mwene thayũ we mũrĩithi mwene gĩkeno we wambararagia maũndũ mothe we wonanagia ũhotani na hinya waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndahitha ndungata ici ciaku ngĩkwĩra maririkane tu marũĩrĩre tu mahithe tu Mwathani arĩa arwaru mahonie arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona arĩa moinĩkangĩte mahĩndĩ ndaria mahĩndĩ maya kũnyitana arĩa marwarĩte na matireigua me ICU ndametĩria mĩhũmũ ya wega wa matu-inĩ nĩgetha meigue na marahũke rĩngĩ aya marwarĩte mĩrimũ ya ũgũrũki mararaga makĩbogotha ũtukũ ndaregana na ndaimono cia ũgũrũki ndaregana na ndaimono ya kũbogotha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndaregana na mahinya mothe maku makusimu marĩa maikĩirie andũ a Ngai nĩgetha marware makue Saitani wendaga andũ marware makue na andũ marĩaga ndagũtigithũkania na andũ a Ngai arĩa marwarĩte na magakoma mathibitarĩ-inĩ arĩa marwarĩte na magakorwo me mĩciĩ-inĩ haha hatirĩ kĩndũ ũkĩwĩonera mĩrimũ yothe ya kuma kusimu ndamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtugi wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani wĩgocithie ndũkanareke njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ hunjie na muku hunjie na rũmenake hunjie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana ona rĩrĩa ndĩ mwaki-inĩ hotithagia kũhunjia kiugo gĩaku ũrĩa kĩhana ndũkanareke ndĩũrĩrie kana ndĩorotere tondũ ũcio ti wĩra wakwa ona rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ mũnene humbaga riri waku heaga gĩkeno kĩa ũhonokio heaga gĩkeno kĩa anointing thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra tũrathime twĩ ngwatanĩro ithuĩ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja arĩa othe tũranyitanĩra nao marĩ mwena wa Facebook arĩa marĩ mwena wa YouTube ona arĩa marĩ mwena wa Theophilus TV othe ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme ndametĩria gwĩtĩkĩrĩka ndamatigithũkania na maroho ma rejection ndamatigithũkania na mĩbango yothe ya daimono ndamatigithũkania na mikosi yothe ya Saitani ndamathĩrĩria kĩrathimo na mũnyaka wa igũrũ na kĩrathimo kĩa igũrũ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha twĩ harĩ we Mwathani tũkĩambĩrĩria ũrutani ũyũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia ithuĩ tũtirĩ na ũũgĩ tũtirĩ na ũmenyo na tũtirĩ na ũtaũku na tondũ nĩ watũtigĩire mũteithia roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũtuĩka mwarimũ witũ wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria mabuku maya wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria kiugo gĩkĩ wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria mũthomere wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria mũtaũkĩre wa kiugo ona mũnyitĩre wa maandĩko ma Ngai na tondũ kiugo gĩkĩ nĩ kĩa Ngai na nĩ kĩnene ta Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tũheage ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩgetha mũrĩithi mwega
twagage kuhiuha na twagage kuhora ni kabo hiuhe Ngai wakwa mwathani wakwa ni kabo hore na tondu ni uri tha na ni uri hinya wigocithie wionanie wi Ngai kigongona kia matuini tuiguirire tha na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Mathayo 11 ekuga atiriri nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV emwe kwa emwe turakumemerekere tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno no Jakubu akimariria na miario mihoreru ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari bengi muno marigiceirie dirisa kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi nake Petro agika ati akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni tha ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura kuria butha ciendagio gutakire kuhingura kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura irabu-ini gutakire kuhingura mwathani Ngai witu orogocwo uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwĩtigĩra no ciathika ni ithuĩ niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyuĩ no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene akimatara. Anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai giaga gia thina ithuĩ na Ngai mutura moyo arokurathima. Kigongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Wainaina na niĩ rĩakwa nĩ Mũciri wa Mwangi na tuoka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers na marĩa twĩkaga gatano ka mbere o ka mweri
na tukoragwo na mukuria Theophilus Church Njathaini na rita riri magakorwo mari matariki 7 mweri naguo ni wa 11 na mahoya maya makahumbwo riri ni Archbishop John Githiri ni ugoka tunyitanire hamwe tukiaca in mwaka wa 2026 oro hamwe tukirathirwo ni undu wa mwaka ucio. Kanitha witu wa Theophilus Church Njathaini ukiri kura itura ria Ngomongo Marurui kurigania na Northern Bypass. Ni ndakunyita ugeni ni ugakorwo wikinyitie. Nie ni ngakorwo kuo na ndikatira. Ni tukarathimwo hamwe. Ndungitigithia irathimo ici. Kaine kwa ulio Ekioru nao ni makaigatwo na saitani wao amwe Gutire betoga kana muthini Gutire muthamaki ugathurwo Ithuothe tugakorwo twi kindu kimwe mbere ya giti kia uonokio Niakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Ekioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe Uonokio Niakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Ekioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno Onao araika kuuma Ni makambĩrĩria kũinaina Niakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Ekioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe Uonokio Niakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Ekioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe Niakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Ekioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe
guoka-inĩ kwa ũrĩo ekioru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩ akũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo ekioru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe ũhonokio nĩ akũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo ekioru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno ona araika kuuma nĩ makambĩrĩria kũinaina nĩ akũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo ekioru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe ũhonokio nĩ akũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo ekioru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe nĩ akũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo ekioru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Watinda atĩa na wĩna thayũ wa Mwathani na ũhana atĩa? Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesũ witũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na nĩ tondũ wa tha cia Ngai na maũndũ mothe magakorwo me mega nĩ tondũ wa Mwathani. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV na tũgakorwo tũteithĩtio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na hinya wa Ngai, na no ngwendaga tũkorwo tũingĩrĩte thĩinĩ wa channel-inĩ itũ ya Mũrata wa Ngai
nigetha tuhote gukorwo tugikuria channel ĩyo na maundu mothe makome mega. Ni ndakora arata me guku na aria angi me mwena uyu. Arata Ngai ni ndona mwikuo muno. Bwana asifiwe sana. Tukorwo tugisubscribe nigetha ikorwo igituhe wira uria twiririirie kurutira Ngai. Mwe karibu sana ni tondu wa utugi na unene wa Ngai na ni tondu wa tha cia Ngai witu na ni tondu wa gikeno kia Ngai. Rekei tunyitanire wira uyu tuhetwo ni Mwathani tuurute na tunyitanire kiugo giki tuteithitio ni Ngai guthoma tondu ni Ngai ututeithĩtie guthoma kiugo kia Ngai nginya hau ti ithuĩ ona ti hinya witu ni tha tuiguĩrĩirwo ni Ngai. Rekei tuhoe nigetha tuthie na mbere na ibuku ria Ezekieli 10 na ni njui Ngai ni egũtũteithia maũndũ-inĩ mothe. Ni ndona andũ marĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya mũrata wa Ngai na channel-inĩ yakwa ya YouTube. Ni wega tũkũrie mũrata ũguo andũ arĩa me mwena ũrĩa mangĩtĩkĩra kwamba gũka haha hanini makaingĩra haha hanini ithuothe tũgũkorwo tũrĩ o ũndũ ũmwe. Rekei tũhoe. Githĩ Ngai nĩ ũhotani. happen na nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe ũtũrũagĩrĩra mbara cia mĩthemba yothe Ngai. We nĩwe warekirie mũrũguo oke nĩgetha arũe na mũcukani na nĩamũtoririe. Ona korwo nĩatembũrangirwo mwĩrĩ mbaru ikiura thakame, ũhotani nĩ wa Jesũ witũ. Thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩama. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twakwambararia mũno na twagũtĩa na twagũkumia nĩ tondũ wĩ Ngai. Twagũtĩa na twagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti.
Twagutia na twagukumia nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũtoranagia igũrũ rĩa kũruta wĩra wa maũndũ marĩa ekĩte. Ti itherũ we wĩ Ngai. Twarana na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na hinya waku ũreke wonekane. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũhotanĩte riumagarĩro-inĩ ona ihũndũkĩro-inĩ, ona nĩ ũtũiguĩrĩire tha igũrũ rĩa mũrutĩre wa wĩra. Ũguo wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe. Tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani witũ wa kiugo kĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 10, Ngai tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Tũiguĩrĩre tha tu Mwathani, ũtũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku. Tũiguĩrĩre tha tu we mũrĩithi mwega, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtũrũĩrĩre tu na ũtũhotanĩre. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai wĩgocithagia rĩrĩa kũrĩ ruo ona rĩrĩa kũrĩ gĩkeno. Rĩrĩa andũ makuĩte ona rĩrĩa matũrĩte muoyo we ũkoragwo wĩ Ngai. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha, guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ hinya na ũnene wa matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ ndagũcokeria ngatho mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnjohora kũrĩa ũnjohorete, ona ũkohora kĩgongona kũrĩ wendo wa ũhinga, kũrĩ ngoro itoimĩranĩte, Jehova na ũkahotana meciria-inĩ na ngoro-inĩ. Ũkanjehereria arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ athunagogi ya Saitani. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno na ngwambararia mũno, nĩ tondũ ti itherũ we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega. Tuĩka mũrĩithi ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe hinya witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ mwega mwĩroreri witũ wa Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Ndĩ haha na gĩkeno niĩ Nancy Kuria ngĩgwĩtĩra mahoya marĩa tũkoragwo namo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, marĩa tũgakorwo namo mweri ũyũ ũkĩte, monthly prayers mweri 7, tũkĩrathĩrwo ũrathi wa 2026. Ũgoka tũrathimwo hamwe na tũrathĩrwo hamwe nawe mwĩroreri witũ. Ngai akũrathime ũgĩũka mwĩroreri witũ. Amen, amen, amen. Mwathani aigire agoka ta mũici, atawa manyu mũtikahorie. Gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo.
Sara, ukasige neno ni ulire waberore niki. Kuja kwa nini kwanza. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ari ithe witu, ona ko ni muraigua tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri, ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu, kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingure, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ. O wetatu niguo Wednesday wona ciehanda 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Giaga giathi na ithuĩ na Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo muno. Nĩ njũĩ mwena thayũ na mwena hinya wa Ngai, na no tũthiĩte wega, na kũrĩa gũtigarĩrĩire no gũkwagĩra. Nĩ tũkoretwo tũgĩruta ibuku rĩa Ezekieli, kana tũgĩthoma ibuku rĩa Ezekieli, na tukoretwo tukinyite hari uguo laini-ini ya 8 hau uguo, na no tukoretwo na hinya wa Ngai no menyo muingi, na undu ucio ugakorwo wi mwega wa gutuma ritwa ria Ngai witũ rigocwo na riambarare muno. Na githire ni thaa ithatu ici kayuthire ku twi thiini wa murata. Bwana asifiwe sana. Iketutigire ni tuingira guku murata nigetha tuthie na mbere. Ni kuo ndenie na mundu ni subscribe-aga maita meri ngucia no rita rimwe. Bwana asifiwe sana. Inyuothe Ngai amurathime. Ni ndona ni mweka wega ni guka kunyitirira kana gaka gaitu gegwitwo murata wa Ngai,
na no karomia mũtwe. Hena kiugo kĩ haha ndĩrenda twĩcirie ũhoro wakĩo. Na nĩ kiugo kĩhũthũ, no twĩcirie ũrĩa tũngĩteithĩka nakĩo. Twĩ thĩinĩ wa Ezekieli 10 na twĩ thĩinĩ wa raini ya 5, no nĩ ndĩrenda tũrũge thĩinĩ wa raini ya 5 na nĩ tũkũmĩcokera hanini tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 9 na nĩ tũhutĩtie ũguo tũgakinya 8, no ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 9 nĩgetha tũthikĩrĩrie ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda gũtũteithia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tondũ nĩwe mũtũteithia. Jesũ Kristo mahinda marĩa okire mũhuro wa riũa okire tene, na okire nĩ tondũ wakwa na nĩ tondũ waku. Na rĩrĩa tũrashare mũgate ũyũ, igũrũ nĩ gũkena rĩkenaga, tondũ Jesũ Kristo last supper yake aceire kiugo kĩa Ngai na arutwo ake. Na harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndarĩ hĩndĩ atigĩire atũmwo ake nyũmba, ona ndamatigĩire ngari, ona ndamatigĩire mĩgũnda, amatigĩire thayũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ta kuga ona ithuĩ tũtiatigĩirwo thahabu, tũtiatigĩirwo fedha, twatigĩirwo thayũ. Na thayũ nĩ mwega mũno. Ũguo wambe ũgĩe na thayũ kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩrĩa ũragĩthoma ona rĩrĩa ũrahunjia. Rĩrĩa ũraria ũhoro wa ũnene wa Ngai, gĩa na thayũ. Rĩrĩa ũrahoya, nĩgetha ndũkahoe mahoya ma ruo, gĩa na thayũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ njũĩ na nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ, wĩna thayũ nĩ ũtoragia mbara narua. Ona gĩkeno kĩa ngoro nĩ kĩiyũraga narua. Ona mwĩrĩ ndũnogaga mũno wĩna thayũ. Ona wanoga ũnogaga mĩnoga ya kawaida. Ũguo wĩ harĩ ũrĩ wambe ũgĩe na thayũ, na wambe ũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai, na wambe ũgĩe na hinya wa Ngai. Ndĩrarĩria mũthuri wĩ haha, mũtumia wĩ haha, mwanake wĩ haha, mũirĩtu na mwana mũnyinyi, ngĩkwĩra wambe ũgĩe na thayũ. Tiga kũrwo nĩ thayũ, tondũ mbeca icio iratũma wage thayũ ticio Jesũ atũtigĩire. Mĩgũnda ĩyo ĩratũma wage thayũ ũkĩenda gũtunyana kana gũtunywo, tiyo mũrũ wa Ngai atũtigĩire. Ngari icio iratũma wage thayũ wagage gũkoma ũgĩciria ũhoro wa ngari, tũtiatigĩirwo ũcio, twatigĩirwo thayũ. Mwene kiugo, mwene ũhoti atũtigĩire thayũ. Tareke tũthome laini ya 9 nĩgetha ngwĩre kiugo kĩrĩa ndĩrenda twĩcirie ũhoro wakĩo. Na niĩ ngĩcũthĩrĩria na atĩrĩ, ngĩona magũrũ ta ma ngari mana me mwena-inĩ
wa akerubi, o umwe akagĩa na kũgũrũ kũmwe mwena-inĩ wake, namo magũrũ macio makĩonwo makonagwo mahana ta rangi wa inagĩ rĩrĩa rĩtagwo thumarati. Maitho maku ndiũĩ marona kĩ, no nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa kiugo gĩkĩ inagĩ, rangi wa inagĩ, no ndikwenda rangi wa inagĩ, reke twĩkĩre kiugo inagĩ into bracket. Inagĩ rĩ, ũngĩciria nĩkĩ? Inagĩ ũngĩrĩkua ta kĩ? No nyende ũnjĩre, ndeheria rangi nĩgetha tũnyite rĩtwa inagĩ rĩ riki. Rangi wa inagĩ. Bwana asifiwe sana. Na no nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ, ona arĩa marathoma Biblia ya Gĩthũngũ kana ya Gĩthweri, mũnjĩre inagĩ nĩ kĩ, na mũnjĩre narua, mũnjĩre o rĩu inagĩ nĩ kĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, tondũ nĩ ngwendaga kuongerera kĩndũ igũrũ rĩa kiugo inagĩ, na nĩ kiugo hihi kĩhũthũ mũno harĩ niĩ, tondũ ndahota gwĩciria nĩ kĩritũ mũno gĩkorwo nĩ kĩhũthũ harĩ we, tondũ maandĩko moigaga rĩrĩa ũgeciria wĩ mũndũ kũrĩ ũgakora wĩ kĩndũ hatarĩ. Rekei tũthomage maandĩko ma Ngai, ona tũngĩhota tũthiage kiugo gwa kiugo kĩngĩtũteithia mũno. Nĩ ngwendaga tuoe rĩtwa inagĩ ũrĩandĩke na capital letter hau ũguo ibuku-inĩ rĩu rĩaku wandĩkaga, tondũ we ndirona ũkĩnjokeria. Ndĩrona Wambũi witũ anjokeria oiga nĩ kĩndũ kĩa mwanya. Bwana asifiwe sana. Ni kĩndũ kĩa mwanya. Ellen Musene kuma kũrĩa Spain, kũrĩa bũrũri wa Spain, na kũu ngwĩciria no mĩena ya Europe, ũguo kũu no tũroka. Tũgoka kũrĩria inagĩ nĩkĩ twĩ kũu ithuĩ, no tuonage gũkũ. Ndakwĩra nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa kiugo gĩkĩ inagĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na nĩ mwakoma kana mwĩ mwena wa kĩrĩa, mwĩ mwena wa Mr. John Gĩthirĩ, Kenyana kana mwena wa John Gĩthirĩ nĩ mũcoketie, mwako mũticoketie, ngũmũhe rũtha mũgakome. Inagĩ nĩ ngwenda kũmenya nĩkĩ. Margaret Gatua roiga nĩ kĩndũ gĩkengu. Good. Ndamenya mwena gũkũ. Cokai na kũrĩa mwena wa mũrata wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩndũ gĩkengu. Hallelujah. Twĩ gũkũ mwena wa mũrata wa Ngai, kwĩ tũroreria ciũria ithuĩ, na twĩ kwĩ tũiganĩire kuo. Mũrũ wa Njeri aroiga atĩrĩrĩ,
nĩ kĩndũ gĩa kũgegania. Robert Mathengeri arĩ USA aroiga nĩ kĩndũ gĩa gũkenia. Tũgĩthiĩte rĩu nĩ tũthire biũ, tũthiĩte piũ piũ. Rĩrĩa ngwĩciragia tondũ nĩ ngũthomete handũ haha mũthenya, Dennis Maina arauga kĩndũ kĩna riri kana ta kĩndũ kĩna ũgemu. Niĩ hakwa kĩu Gĩkũyũ nĩ kĩaritũha, Ndĩranja higa Gĩkũyũ nĩ kĩaritũha. Kĩndũ kĩna riri kana ta kĩndũ kĩna ũgemu, nĩguo Dennis Maina oiga. Tareke tuoe kiugo gĩkĩ kĩoyo nĩ mũgeretie inyuothe na nĩ mwacokia ũrĩa kĩagĩrĩire gũcokio. No tareke tuoe kiugo gĩkĩ kĩa Dennis Maina, kĩndũ kĩna riri, kĩndũ kĩna riri. Riri wa Ngai ũkuoneka atĩa thĩinĩ witũ? Ũgemu wa Ngai nĩkĩo ndamwĩra inyuothe gũtirĩ kiugo gĩtangĩhũthĩka. Ũgemu wa Ngai ũkuoneka atĩa thĩinĩ witũ? Mwathani arogocwo. Kĩndũ kĩna ũgemu wa mwanya, ũgemu ũyũ wa mwanya rĩ, ũkuoneka atĩa thĩinĩ witũ? Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kiugo inagĩ mũno. Ndaũria Ngai no nyende ũnjĩre na amenye, tondũ rĩu haha rĩ tũraringithanio na akerubi. Tareke ngũcokerera raini ya kenda ũigue. Na niĩ ngĩcũthĩrĩria na atĩrĩ, ngĩona magũrũ ta ma ngari mana me mwena-inĩ wa akerubi, o ũmwe akagĩa na kũgũrũ kũmwe mwena-inĩ wake. Namo magũrũ macio makĩonwo makonagwo mahana ta rangi wa inagĩ rĩrĩa rĩtagwo thumarati. Ũguo kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩgemu na nĩ magũrũ ma ngari. Kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩthaka, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩronanio na mũhiano wa Ngai gĩcong'i, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kũguoyohia. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa magũrũ maitũ, ngona magũrũ maitũ matingĩtuĩka inagĩ, ngona magũrũ maitũ matingĩgacĩra gwĩtwo inagĩ. Na ti nĩ tondũ manarĩo nĩ ndutu, ti nĩ tondũ manonja, kana ti nĩ tondũ manoinĩka magĩcoka makĩhona, no nĩ kũrĩa manaingĩra. Ngai ekũndeithagia, mũraika ndangĩona ũgemu wa magũrũ maku, tondũ wa kũrĩa wanathiĩ, tondũ wa kũrĩa wanahungura, tondũ wa kũrĩa wanehotha na wanetwara. Twanekora mĩciĩ-inĩ itũ tũingĩrĩte maruga marĩa mainagĩrwo nyĩmbo iria itagĩrĩire. Twanekora tumagarĩte tũgathiĩ tũkeyohithania na andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, arĩa marĩtie ũhoro wao nĩ Paũlũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho. Tũkeyohithania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tũgathiĩ itindiĩ-inĩ ciao nĩgetha tũmakenie.
thomithirie ahunjia angĩ megũcerete. Bwana asifiwe. Nĩ ira kana nĩ ũmũthĩ rĩu njereirwo nĩ andũ nginya na rĩngĩ ndirikanaga wega. Ndamera mũtũrĩre ũrĩa tũratũra nĩ ũrabatara nginya kara gaku ka mũira gagakũrutĩra ũira wa thakame ya gatũrũme. Mwathani arogocwo. Ngwĩciragia ũhoro wa magũrũ maitũ kana nĩ kũrĩ kĩndũ mangĩoywo. Bwana asifiwe sana. Tondũ magũrũ macio makĩonwo makonagwo mahana ta rangi wa inagi, kĩndũ gĩthaka, gũtirĩ mũndũ ũtanacokia wega. Reke ndĩmwĩre kĩndũ gĩthaka, kĩndũ kĩgemu, kĩndũ kĩrerirĩrio. Magũrũ maitũ moimagara rĩ, moimagaraga itindoinĩ ihana atĩa? No matuĩke ma gũtwaranwo namo nĩ araika aya Ngai. Magũrũ maitũ no matuĩke inagi, no matuĩke managi, no matuĩke rangi ũyũ wa kahiga gaka getagwo thumarati, no mahane ta rangi ũyũ. Magũrũ maku ta rĩu mabangĩire gũthiĩ kũrũ ũcio. Ũmatwarĩte kũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ? Bwana asifiwe sana. Kwaya gũkorwo mũraika wa Ngai nĩ arakarĩtio nĩ magũrũ maitũ, tondũ matingĩtuĩka inagi maitho-inĩ ma Ngai. No magũrũ maya tũrerwo ũhoro wamo rĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ makĩonwo makonagwo mahana ta rangi wa inagi rĩrĩa rĩtagwo thumarati, ihiga rĩa goro rĩtagwo thumarati. No magũrũ maitũ matiragocithia Ngai. Nĩ nyonire maũndũ maigana ũna marĩa matũmaga andũ maikare na thĩna. Ũndũ wa mbere, nĩ nyonire nĩ tũikaraga na thĩna nĩ tondũ wa kwenda gũkenia our uncles, our aunties, our family. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndathomithirie mũno ũhoro wa kũrugũria mũtharaba, ngĩthomithia ũhoro wa Perigamo, makanitha marĩa 7 ma Asia, na ngiuga niĩ Theophilus tũtirugũragia mĩtharaba na tũtikarugũria tũmũkenie. Ngiuga Theophilus tũtingĩragia mĩĩrĩ kanitha na tũtikaingĩria tũmũkenie, as long as nĩ niĩ ndĩ gĩtĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. No ũhoro ũcio ũkĩritũhĩra andũ mũno, na ngwĩciria aingĩ anyu nĩ mekũririkana. Na tũgĩkorwo andũ nĩ makĩũria ciũria nyingĩ, tondũ angĩ aciari ao nĩ makuire, no mende gũthiĩ kĩririkano, no menya nĩ mũciari. Ngĩmwĩra ona nĩ gwitũ nĩ gũikarĩtwo thĩ, tũkĩrwo tũririkane Waithĩra. Ngiuga na mũngĩka igongona rĩu niĩ ndirĩ ho. Bwana asifiwe sana. Nĩ twĩkoraga magũrũ maitũ matiratuĩka kĩndũ gĩthaka maitho-inĩ ma Ngai, tondũ nĩ twĩkoraga nĩ tũthire itindo-inĩ cia andũ a nyũmba citũ nĩgetha tũmakenie, na tũtigatuĩke tũrĩ ũru. Na tata wa rũgongo ndakananegene na tata wa kĩanda, na tata wa gatagatĩ-inĩ, na tata wa Nairobi kwanja, na nĩ ũkaga na mũgate ũrĩa mũnene wa Nairobi. Bwana asifiwe sana. Ngai arora magũrũ maitũ, ona ũkĩhokagĩrwo mũrangĩri ugakorwo nĩ maroneka ti mathaka. Nĩ ũrenda kwĩhokerwo mũrangĩri wĩ indo-inĩ cia andũ a nyũmba yanyu,
mugika magongona mataragocithia Ngai ugu iguru kuguru gwaku utingioneka mahana inagi. Bwana asifiwe sana. Maguru maku matingioneka mahana managi. Hallelujah. Tondu andu aingi mekaga maundu matikahe kumenwo ni andu. Ndakwirire riria ukohorwo icoki-ini ria andu maroiga atia na mekuga atia ni ugakorwo wi muhonoku biu. Ni mundu nangijira ni aretigira andu tondu mekuga atia andu nio indo, andu tio indo, Ngai niwe mwene indo. Na Ngai witu niwe mwene hinya, na Ngai witu niwe mwene uhoti. Bwana asifiwe sana. Maguru maku no makorwo mari kindu kiega na kindu kigemu kina riri. Maguru maku no makorwo mari no kengi tondu kuria mathiaga no kuria kugocithagia Ngai. Bwana asifiwe sana. Maguru maitu mana tuhitithia njira, matwerekeirie maruga-ini maria mainagirwo nyimbo iria ituraga cinagwo itagiriire, maria nimo matutwaraga tukeyohithania na aria matetikitie ona atia tari icoki rimwe twikiritwo nao. Ngai witu aroturirikana na Ngai witu arotuhe hinya. Nyonire maguru maitu matingituika inagi. Maguru maitu matingigocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Maguru ngithomithia uhoro wa ciiga, ni thomithitie uhoro wa rurimi muno, na hari handu ndigaririirie hari he gutuma kanitha wothe thii yothe yage kuiganira, no ni kaba iguru ria Ngai riiganire. Kaba kiugo kia Ngai kiario ria gitarie no ria kihana no ria Roho Mutheru wa Ngai ekundeithia ngenie utatu mutheru gukira kirindi. Mwathani arogocwo muno. Tariu he rwimbo ruinagwo tutabe tutige kuruina umuthi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo maguru maku reke matuike inagi, matigatuike magukuroragia kundu kuria gutagiriire. Matigatuike makureka gothie maruga-ini maria mainagirwo nyimbo itaragoca Ngai, nyimbo cia Kaini. Nyimbo itari na Ngai, nyimbo cia hatire Ngai, nigetha muraika wa Ngai ndakae kurakario niwe. Hari mugendi wa keri tuima uhoro-ini wa maguru gutuika inagi. Nigwenda wicirie nigetha muraika uyu akenio niwe na atwarane nawe,
nĩngwenda wĩcirie ũhoro wa maitho maku. Maitho maku wĩ rũgendo-inĩ monaga kĩ? Nĩ monaga ũthaka wa bũrũri, makona ũthaka wa mabarabara ũrĩa makĩtwo, nĩ makona manyũmba mathaka, na makona ũtonga mũnene ũrĩ matũũra-inĩ. Ũtonga mũnene ũrĩ matũũra-inĩ. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũkoragwo wa magegania mũno, tondũ na wathiĩ ugaga kĩrĩa wonire. Kaingĩ na kaingĩ nĩ tũheanaga story cia kĩrĩa tuonire. Ndakwĩra kũndũ kũu nĩ gũthaka, thire ndakora ũcio nĩ bũrũri ũtarĩ ngi, ũcio nĩ bũrũri ũtarĩ nginya rwagĩ, ũcio nĩ bũrũri mũthaka. Bwana asifiwe sana. Nĩngwendaga kũgweta hanini ũhoro wa maitho. Hĩndĩ ĩmwe maitho nĩ mathiaga na makerorera kĩndũ gĩtarĩ kĩega. Na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, maitho matuagĩrwo atĩa? Kuona tũrĩ gũtuagĩrwo atĩa? Maitho maitũ mona nĩ meriragĩria, mwĩrĩ nĩ wĩriragĩria, ngoro ĩkerirĩria. Bwana asifiwe sana. Na werirĩria nĩ woima njĩra-inĩ cia Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai ũrĩa twendete nĩ gĩtũkanĩtie ũhoro wa kwĩrirĩria. Maitho nĩ monaga, mwĩrĩ wothe ũkerirĩria kĩrĩa maitho mona, makagũithia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. Ũguo ona hoima mũkerubi ũgũtwaranaga nawe, the time werirĩria na the time wona kĩndũ werirĩria na woiga he, niĩ no nyende kĩndũ ta kĩrĩa. Kwĩrirĩria nginya kwa mũndũ agaitaga rũtani ũrerirĩirie. Nĩ ũthiaga ũgakora mũraika wa Ngai nĩ acenjia. Twagĩrĩirwo nĩ kuona maũndũ marĩkũ twĩ rũgendo-inĩ? Isiraeli rĩtiamakirio mũno rĩacokire kũmaka thutha nĩ kuona iria-inĩ nĩ kwagĩa njũĩ, nĩ kwagĩa njĩra, nĩ kwagĩa njĩra, njũĩ iroima kũ? Maitho mao maroraga makona thũ imoimĩte thutha, marakara magoka makanegenia Musa. Bwana asifiwe sana. Tiga rwarĩ rũgendo rũharĩrĩrie na rũrarĩrĩrie. Mũraika ũrĩa wathĩtwo wa gũtwarana nake nĩ aiyũkagia marakara macio. Bwana asifiwe sana. Tondũ maitho nĩ monire thũ. Maitho mona thũ, roho wa guoya ũkaingĩra, iherithia rĩkonekana, ũkambĩrĩria kwaria mĩario mĩũru. Ũtũreire gũkũ tũkwĩre gũkũ, nĩ ũkũmenyaga gũtirĩ njĩra.
nĩ ũkũmenyaga andũ aya tiega nĩ marĩ mbarathi cia ihenya, nĩ ũkũmenyaga andũ. Bwana asifiwe sana. Maitho nĩ monaga maũndũ moru na maũndũ mega, rũrĩmĩ rũgatua cira. Ariũ na aithe witũ, ingĩenda kwaria ũhoro wa gũthera kwa mwĩrĩ. Mwĩrĩ witũ wothe, meciria na maitho na moko na magũrũ, rekei mwĩrĩ ũyũ tuĩke inagi rĩa wĩra wa Ngai. Nĩ nyonaga mahũa makĩendio, na niĩ he mahũa itangĩenda ũkangũrĩra tene tene. Ndingĩenda ũkangũrĩra mahũa artificial, mahũa ma plastic. Kũu no ũkorwo ũnyararĩte mũno, tondũ nĩ ndagũkania. We ũrabangaga kũndehera ihũa, ũthikĩrĩrie na wĩigue. Ndehera ihũa rĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiendete mahũa macio artificial, ona rĩngĩkorwo rĩ ithaka atĩa. No rĩtingĩkĩaga kũgũrwo rĩgemie handũ ta haha, rĩtingĩaga kũgũrwo na rĩrutithio wĩra warĩo. Bwana asifiwe sana. No nyende ũtuĩke ihũa rĩ muoyo, no ndũgatuĩke ihũa artificial, ihũa rĩa kũmithio, nĩ ihũa rĩa kũhandwo, na ihũa rĩa gũthondekwo ta plastic ũrĩa ĩthondekagwo. No nyende ũtuĩke inagi rĩ muoyo, no ũtuĩke ihũa rĩ muoyo, mwĩrĩ waku ũtuĩke ihũa rĩ muoyo. Na ngũcia nĩ tũranyitanĩra wega, nĩgetha mwĩrĩ ũyũ mũraika wa Ngai akenio nĩguo, atwarane hamwe nawe nginya mũico wa mahinda. No ihũa rĩaku nĩ rĩtuĩkaga artificial na rĩgakĩruta wĩra, tondũ maitho nĩ marorire mwena wa ũmotho, rũrĩmĩ rwaria, magũrũ nĩ maremirwo nĩ gũtuĩka inagi, nĩ marangire indo irĩ thahu, nĩ mathire kũndũ gũtagĩrĩire. Ingĩthaitha ngoro ĩno na meciria maya na mwĩrĩ ũyũ hekarũ ya Ngai, mwĩrĩ ũyũ hekarũ ya Ngai, ũtuĩke ihũa rĩega rĩtarĩ artificial, nĩgetha roho wa inagi wonekane thĩinĩ waku, mũraika wa Ngai atwarane hamwe nawe. Ngai nĩ atũteithie mũno, Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Twĩrwo nĩ Robert nĩ kũiga hekarũ ĩ theru. Rekei tũige hekarũ ĩno ĩ muoyo na ĩna riri, ndĩkonekage ta ĩ muoyo no nĩ ihũa artificial. Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ ũyũ ndũkonekage ta wĩ muoyo no nĩ wathirire. Mũraika wa Ngai nĩ akwehereire, nĩ wanangirwo nĩ mũtũrĩre. Ngai nĩ atũteithie ariũ na aithe witũ, mwĩrĩ ũyũ witũ ũthere. Tũtikagĩe na mĩrĩ artificial wĩra-inĩ wa Ngai, twĩciragie tũrĩ o wĩra-inĩ, no twĩ mahũa tu o ma kũgemia, tondũ muoyo wa gũtũũra nĩ wathirire thĩinĩ witũ. Muoyo wa tene na tene ndũtũũraga thĩinĩ witũ. Kĩrĩa twĩriragĩria gũgatũũrania nakĩo tũtikĩonaga. Bwana asifiwe sana. Tũtigakorwo nĩ kũgemia tũgamagia ũthamaki wa Ngai. Tũreciria twĩ mahũa ma wĩra wa Ngai, tũinagĩrĩra wĩra wa Ngai, no twĩ mahũa artificial, tuomithirio tene. Ngai nĩ atũteithie tũkorwo tũrĩ mahũa marĩ muoyo, tũkorwo tũrĩ inagi ithaka rĩna riri wa Ngai, tondũ kĩndũ kĩna riri wa Ngai kĩ muoyo
kindu kino thaka wa Ngai ki muoyo ari na Ithe witũ gukorwo na ririti gwikira ndawa cia rangi macio nĩ mahũa artificial ti gwikira mbutu igacoka ikoima nacio irirwo ici nĩcio mbutu ici na ici no mbutu Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tutige gukorwo tũrĩ artificial rũgendo-inĩ rũrũ rwa Mwathani. Tũkorwo no kũgemia tũgemagia no tũtirĩ muoyo. No kũgemia tũgemagia thamaki wa Ngai no tũtirĩ muoyo. Twakuire tene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. A moving altar. Kigongona kĩrĩa kĩrathiĩ na magũrũ. Na nĩ tũregistrate kanitha ũyũ. Moving altar nĩ ndĩ registrate moving altar church. No urore Google-inĩ kana poto-inĩ ya thirikari. Nĩ registered church. Na ngahĩtũka qualification iria ciothe ciendekanaga. Na ti kũgũra title deed kana certificate ici tore iragũrwo rĩu nĩ kũregister ũrĩa yagĩrĩire. Moving altar church. Kigongona gĩthiaga na magũrũ. No kigongona gĩkĩ gĩtigathiĩ kĩrĩ ihũa artificial. Kigongona gĩkĩ gĩtigathiĩ kĩrĩ ihũa ikuũ. Nĩ gĩkorwo kĩrĩ inagi rĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tondũ rĩrĩa ndonire Theophilus Church nĩ register nĩ government na nĩyo register thirikari. Na Ngai agĩtigwo arĩ o Ngai. Ngĩmenya ndigũkoma nĩ ngũregister kĩgongona kĩngĩ fresh. Na ngĩregister. Na gĩgĩtuĩka registered. Moving altar. Altar ĩno ya A. Tondũ ya E nĩ altars cia daimono. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo wemenya wĩ ihũa no ũrabatara gũkorwo wĩinagi kĩndũ gĩthaka. No gũthakario nĩkĩ? Nĩ magũrũ maku kwagaga gũthiĩ maruga-inĩ marĩa matagĩrĩire. Maũndũ-inĩ marĩa matekũgocithia Ngai. Utige gũkorwo wĩ mũhonoki no ũhonokio waku nĩ artificial. Ndũrĩ kĩndũ ũtarĩaga. Bwana asifiwe sana. Menyerera ndũgakorwo ũrĩ ihũa kĩndũ kĩna riri kĩndũ gĩthaka kĩndũ gĩkuũ. Rĩonekaga rĩrĩ ihũa tondũ kũrĩ meho magũragwo matuka-inĩ maya manene ma kũgemia thingo ta ici cia studio na igathakara mũno na ti atĩ tũtimahũthagĩra no nĩ mandutaga ũndũ mũnene mũno. Ihũa rĩrĩ nĩ ikuũ no rĩthakarĩtie handũ hau. Ngoiga niĩ ndingĩenda gũkorwo hana ihũa rĩrĩ nĩ ikuũ no nĩ rĩthakarĩtie handũ haha. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra kana niĩ hihi ndĩrarũga mbere ya ndarama thikũ ici. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha.
korwoi mwi mahua me muoyo, korwoi mwi mahua mena riri na mena mihumu miega mihonoku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Nĩgetha kĩgongona kĩa Ngai gĩthakare, na nĩgetha kĩgongona kĩa Ngai kĩgĩe na riri, korwo imwe na riri wa Ngai na mũkorwo mwĩ manage mathaka, ũhonokio ũtarĩ artificial, ũhonokio original wĩna muoyo ũracimero wega. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Inage twĩ thĩinĩ wa Ezekieli 10 laini ya 9. Rangi wa nyeki, ũngĩthiĩ ũkore nyeki ya karenge, tondũ rĩu maũndũ nĩ makĩingĩhire na ũhoro wa mũciarithanio wa indo nĩ wakĩingĩhire, ukore nyeki ĩngĩ ya mũciarithanio ũkore nĩ yatuĩka nĩ nyeki ya rendi, no wende kũmenya nyeki na nĩ tũĩ nĩ ngirini rĩ, ĩno yatuĩka rendi nĩkĩ? Ndiroiga gũtingĩkorwo niĩ ndiũĩ, tondũ gũciarithanagio indo cia mĩthemba yothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Wakorwo wĩna Kristo, ikara na Kristo na ndũgatukanie Kristo. Mũrũ na mũrũ wa ithe witũ, ikara wĩna riri wa Ngai na ũikare wĩna rĩega rĩa gũkenia Ngai witũ, na ũgĩe matua mega na marũmu ma gũkenia Ngai. Kaũhinga kanini nĩ ihũa artificial, rũthũũro rũnini nĩ ihũa artificial. Rĩoneka rĩrĩ ihũa na nĩraruta wĩra nĩ ihonoku, no matu-inĩ rĩtiũĩkaine, nĩ artificial. Tondũ maũndũ marĩa ũreka ti ma gũkenia Ngai, maũndũ marĩa ũreka ti ma kwambararia Ngai. Tagaithi ũcio mũriganĩtie hau high five no mwĩre ũhonokio artificial, ũroneka wĩ mũthaka na wĩ mũgemu, no maũndũ marĩa ũrekania igũrũ rĩrona no kwĩgemia. Nĩ Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Ngai aromweherania, Ngai aromweherania na roho ũyũ wa mahũa artificial. Nĩyo nĩyo ndũmĩrĩri, no ikorwo ĩ hũthũ mũno na no ikorwo ĩ nditũ mũno, no nĩyo ndateithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Andũ aingĩ tondũ ũrona makanitha mathũkĩtio ũguo na makanitha mahũrĩtwo ũguo, nĩ tondũ andũ nĩ artificial wĩra-inĩ wa Ngai. Na nĩ moigaga o nĩ wĩra wa moko ma Ngai, no matiĩkaga ũrĩa mwene mũmombi arenda. Matiĩkaga ũrĩa mwene mũmombi arenda. Wĩra ti wĩra wa kwĩgũthĩrwo gĩthũri, wĩra ti wĩra wa kwĩhĩtanĩra. Tiuga angĩ makĩhĩtanĩra, weikara kando we, ithe nĩ ithuĩ tũkũrũa ciana.
Arutwo Jesu Kristo matiarire Jesu ikare kandu tung'eng'ane na Saitani. Bwana asifiwe. No ni kwaga ugi tondu andu ni artificial. Bwana asifiwe sana. Nduri inagiria gukenia Ngai no kirindi gigikurora no kiaria kirona tari ina kirona tawe original but you are not. Urakimenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Reke kĩgongona gĩkĩ gĩthiaga na magũrũ. Gikorwo kĩ muoyo. Kĩgongona gĩkĩ gĩtigakorwo kĩ artificial. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. We thukia rĩ, we tondu nĩ waigua rĩ, githĩrwo na ndona hena handũ haragirio tuĩke haragiria haratũma ũtige gũtuĩka inagĩ. Ndũrĩrĩ ũndũ ũcio nĩgetha ũtige gũtuĩka ũhonokio waku nĩ artificial kana wĩ mũndũ artificial tondu mwene wĩra nĩ gũka aroka. Nĩ arĩũka kũgĩra kanitha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwega. Atĩ harĩ hĩndĩ tweragwo kana uma kũihũria itĩ kanitha ndũnanyita kĩndũ. Ngai tũiguĩre tha. Haiya kaundu kau nako no gĩkega. Ndũkanamake nĩ ruo rũrĩa ũragerera thĩinĩ waruo. Twĩ haha na ũndũ wa ngwatanĩro ya Ũtatũ Mũtheru. Tũtirĩ haha ũguo na mahĩtia. Na kwĩ hĩndĩ tũkũmagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Kwĩ hĩndĩ atwaragĩria na njĩra ya ũhoreri. Kwĩ hĩndĩ atũrutaga maũndũ magatũritũhĩra. No tũgacokerera ũrĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Rĩu mũndũ akanyita. No rekei tũtige gũtuĩka ihũa rĩrĩa rĩgemagia no nĩ ikuũ. Na nĩ kũrĩ mahũa mangĩ me muoyo. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 10 ndĩkie. Naho ha ũhoro wa ũrĩa monagwo mahana rĩ, mothe mana marĩ na mũhianĩre o ũmwe na magaikara o ta kũgũrũ kũmwe gũtonyetio thĩinĩ wa kũrĩa kũngĩ. Ũguo maũndũ maya mothe nĩ maroneka nĩ mahanaine. Na tondũ mahanana ariũ na arĩ ithe witũ, ndũngĩmakũrana. Maya ma kiugo kĩa Ngai nĩ mahanaine. Ihũa artificial ti ritũ ithuĩ. Rekei tũkorwo tũrĩ mahũa original ma kũhandwo tĩri-inĩ na makamera. Hey. Ngai witũ arotũteithia. Ũcio nĩ ũndũ twamba kũhĩtũkĩra thĩinĩ waguo. Ũguo kũrĩ na ũrutani ũngĩ wĩ thĩinĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 10
na nĩ njũĩ nĩ tũgacoka na thutha hanini rĩrĩa Ngai egũtwĩtĩkĩria thĩinĩ wa Ezekiel 10, na njũĩ nĩ ngũririkanio nĩ producer wakwa kuuga nĩ tũgũcoka na thutha hanini thĩinĩ wa Ezekiel 10. Bwana asifiwe sana. Nigetha maũndũ mothe moke mokĩte wega. Ũhonokio artificial ũige kando. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai. Ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha tondũ wĩ Ngai. Ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru tondũ wĩ Ngai. Twerirĩria gũkorwo tũrĩ mahũa mathaka wĩra-inĩ waku. Tũthakarĩtio nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, na tũrĩ mahũa mathaka ma wĩra waku. Reke tũkĩruta wĩra waku tũgũteithie na tũkũgocithie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Wĩgocithie Ngai na wĩonanie nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Twĩiga harĩwe maũndũ-inĩ mothe, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. Tũhithe mũno Mwathani, no reke tũtuĩke inagĩ rĩa gũgũkenia. Tũtuĩke ihũa rĩa gũgũkenia. No tũtigatuĩke tũroneka ta twĩ mahũa ũhonokio-inĩ, no tũrĩ ũhonokio-inĩ wa nduma. Ngai tũteithie, no tũthare mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũhonokie, tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Twĩiga moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩwe hinya witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Nĩ njũĩ Sunday ngathoma njatha-inĩ, na Ngai witũ amũrathime. Mweri mũgwanja naguo tũkĩrĩ ona mahoya, na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ agũtwarĩria ũhoro wa 2026 na atwĩre ũrĩa arenda, tondũ nĩ Ngai, na aguũrie maũndũ marĩa mahithe, na aguũrie magongona mothe marutĩtwo ũthamaki-inĩ wa nduma, nĩgetha tũhote kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩhokeirwo wĩra mahinda maya. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you.